Thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrũgũria waki wa ceceni ya iganda mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwaka mũhetũku, rĩu mĩhang'o ĩno ĩkirie kũrĩkĩrĩra. Akĩaria thutha wa gũcera ceceni-inĩ ĩno, gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ augĩte mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 80% na ica ikuhĩ gũgũkorwo gũkĩambĩrĩria wĩra. Tũgũkĩte kũrora industrial park ĩno itũ ya Sagana Kirinyaga, torĩa twĩrĩire andũ aitũ rĩrĩa matũthuraga rita rĩa kerĩ nĩtũgakorwo tũgĩaka industrial park nĩguo tuonere ciana citũ mawĩra. Waigũrũ waugĩte gũkinyanĩria rĩu aigithia 18 nĩmaikĩtie ihoya rĩa kwambĩrĩria iganda itiganĩte mwena ũyũ, na rĩu arĩmi nĩmegũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene. Industrial park ĩno warora ĩno thutha wakwa warehouses nĩ ndĩku 90%, iria ibarĩa mbere ciĩna 80% na iria ingĩ tuongereire ciĩna kahinda ta another 6 or so months. Mwena ũyũ wa custom zone nĩtwĩkĩrĩte fence na nĩtũraka kĩndũ gĩtagwo dike. Mbeũ njĩthĩ makĩria ma 5,000 nĩmatanyĩtwo kuona mawĩra gũkũ, Waigũrũ akiuga ceceni ĩno nĩĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga harĩ ũthii wa na mbere. Mwena wa EPZ nĩtũrona wĩra no ũrathi na mbere, onaku nĩ fenced na warehouses ona mwena ũcio nĩ njake na no irathi na mbere gwakwo, na twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ project ĩno yathira nĩtũkuonera ciana citũ makĩria ma 5,000 mawĩra kuma Kirinyaga ĩyothe. Waki wa ceceni ĩno ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka 250, ũrĩa hau kabere wakoretwo wĩtahĩirwo no thirikari ya kaunti ĩkĩũiyũkia. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.